Nĩ ngũmũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mwathani arogocwo. Arĩa hothe mũrĩ nĩ ngũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa ibada ĩno itũ ya Gĩkũyũ. Gũkũ nĩ Kamiti Parish, twĩ thĩinĩ wa kanitha wa Membley, na nĩ tũgũkena nĩ ũndũ wa Mwathani, nĩ ũndũ wa mweke ũyũ atũhete nĩgetha tũgwatanĩre hamwe. Bwana asifiwe sana. Njĩtagwo Paul Kariuki na ndĩ mũhonoku Jesu nĩ Mwathani, na nĩ ngũkena mũno nĩ ũndũ wa arĩa twĩ nao nĩgetha tũmũrehere ndũmĩrĩri ya Mwathani thĩinĩ wa ibada ĩno ya Gĩkũyũ. Kĩrĩa tũkwanjia nakĩo, tũgũkĩra na igũrũ tũgoce Mwathani na chorus, tũcoke tũhingũrĩrwo na mahoya nĩ Elder Kabirũ, njoke ndĩmwĩre ũrĩa tũgũcoka tũthiĩ na mbere. Inyuĩ mũratũthikĩrĩria mwĩ mũciĩ kana kũrĩa mũrĩ, gwatanĩrai na ithuĩ o kwa ihinda inini hĩndĩ ĩno tũkũgoca Ngai na rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Na wa mbere nĩ tũraririkana ũmũthĩ nĩ gũkenera tũrakenera aciari aitũ Mother's Day, koguo nĩ tũkũmũwicĩra inyuothe harĩa mũrĩ Happy Mother's Day. Thengiũ mũno, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ ngũria Mrs. Ng'ang'a angĩũka nĩgetha atũtongorie na chorus tũgoce Mwathani twĩ hamwe. Wagĩrĩire Ngai, wagĩrĩire Ngai, wagĩrĩire, wagĩrĩire Ngai, wagĩrĩire, wagĩrĩire Ngai, wagĩrĩire. Twakũgoca Ngai, twakũgoca, Baba, twakũgoca, twakũgoca Ngai, twakũgoca, twakũgoca Ngai. Twakũgoca. Baba, ũratĩo Ngai, ũratĩo, ũratĩo Ngai, ũratĩo, ũratĩo Ngai, ũratĩo, ũratĩo Ngai, ũratĩo. Ĩni wĩnyihĩrio Ngai, wĩnyihĩrio. Baba, wĩnyihĩrio, wĩnyihĩrio Ngai, wĩnyihĩrio, wĩnyihĩrio Ngai. Baba, wambarario Ngai, wambarario, wambarario Ngai, wambarario, wambarario Ngai, wambarario, wambarario Ngai, Baba, wambarario Ngai, wambarario. Baba, wambarario, wambarario Ngai, we wambarario, wambarario Ngai. Baba, wĩnyihĩrio Ngai, wĩnyihĩrio. Baba, wĩnyihĩrio, wĩnyihĩrio Ngai, wĩnyihĩrio. Twagũcokeria ngatho mũthamaki mũtũra muoyo mĩraho ya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ ũndũ tũkĩte maũndũ mega Ngai. Thengiũ tondũ ũkoretwo ũrĩ rĩũrĩro ritũ, thengiũ tondũ ũkoretwo ũrĩ mĩhotoro witũ, thengiũ tondũ ũkoretwo ũrĩ ũteithio witũ mũthamaki mũtũra muoyo. Gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũngĩũrĩra tiga nĩ kũrĩ we. Thengiũ gatũme ka ũthingu nĩ ũndũ wa ũrĩithio ũrĩa tũrĩithĩtie naguo Jehova Ngai. Ũgatũka maũndũ mega mũthamaki mũtũra muoyo. Ũkoretwo ũrĩ hamwe, riũka korwo riumagara rĩega, ona hĩndũkĩro rĩega Jehova Ngai. Nĩkĩo tũkwenda gũka mbere-inĩ yaku mahinda maya gũkwĩra atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, ona gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe mũthamaki mũtũra muoyo. Amũkĩra ngumo na ũgoci kuma ngoro-inĩ citũ. Twarora mũthamaki mũtũra muoyo atĩ nĩtũtuĩte matigari mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. No twoire gĩkombe kĩa ũhonokio Ngai, twambararie mawĩko maku. Nĩ wega mũthamaki mũtũra muoyo, nĩ gũtũka maũndũ mega Ngai. Nĩ wega tũtirira gĩthithi gĩaku mũthamaki mũtũra muoyo. Kuona atĩ mũthamaki mũtũra muoyo ti hinya kana kwagĩrĩra, no nĩ ũndũ wa tha ciaku nĩkĩo tũkorwo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai. Tũkwenda gũgũcokeria ngatho, tũkwenda gũgũtĩĩa nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku mĩtũrĩre-inĩ itũ Jehova Ngai. Nĩ ũtũrĩithĩtie kũndũ gũtiganĩte Jehova Ngai, ũgatumagaria kũndũ kwĩna maĩ mena hurũko na kũndũ kwĩna nyeki nduru Jehova Ngai. Mũthamaki mũtũra muoyo nĩtuonete ũrĩ Ngai mwega, twakona ũrĩ Ngai mwega mĩciĩ-inĩ itũ, twakona ũrĩ Ngai mwega nginya bũrũri-inĩ witũ Jehova Ngai. Nĩ ũndũ wa gũcokeria ngatho mahinda maya mũthamaki mũtũra muoyo. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtwĩka maũndũ mega Ngai. Na gũtũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũka mbere-inĩ yaku Jehova Ngai. Tũkwenda gũcokeria ngatho, tũkwenda gũgũtĩĩa. Tũrenda kuonera moko-inĩ maku mahinda maya Jehova Ngai. Tũkenda makĩria ma mũno kũhera tondũ nĩtũkwĩhĩtie Jehova Ngai. Tũrenda kũhoya mũthamaki mũtũra muoyo kuoherwo nĩ ũndũ wa mehia marĩa tũkorwo twĩhĩtie Jehova Ngai. Tondũ thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ Jehova Ngai, tũrahoya mũthamaki mũtũra muoyo gũtherio nĩwe Ngai. Nĩgetha tuĩke a gwĩtĩkĩrĩka mbere-inĩ yaku Jehova Ngai. Maũndũ marĩa tũkorwo tũkĩte matarĩ ma gũtĩĩa ona matarĩ ma ũthingu Jehova Ngai, twahoya kuoha mehia maitũ nĩwe Jehova Ngai. Na nĩgetha ũgĩe handũ ngoro-inĩ citũ, nĩgetha mũthamaki mũtũra twagwĩta ũkaigua mahoya maitũ. Nĩ wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthamaki mũtũra muoyo nĩ marĩa mothe ũmũthĩ maũndũ marĩa mothe twĩkĩire Ngai. Tũkagũkũnenehia na gũkũgatha na kũgathĩrĩria rĩtwa rĩaku Jehova Ngai. Tondũ tiga nĩ hinya waku Jehova Ngai, tũtingĩhana ũguo tũhana Jehova Ngai. Tũrenda kũmĩti ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai moko-inĩ maku, twĩka maũndũ marĩa mothe twĩka mũthamaki mũtũra muoyo. Hinya waku nĩguo twahoya ũrũtongorie. Roho waku mũthamaki mũtũra muoyo nĩguo tũrenda kũ invite gĩikaro gĩkĩ Jehova Ngai. Ũtuĩke maũndũ mega mũthamaki mũtũra muoyo ona hamwe na arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ magĩtũthikĩrĩria Jehova Ngai. Twakũhoya tambũrũkie guoko gwaku kwa hinya mũthamaki mũtũra muoyo mĩtũrĩre-inĩ yao. Ũmeke maũndũ mega, ona ũmekĩre hinya, ona hĩndĩ ĩno kũhana ta tũtarĩ na mwĩhoko Jehova Ngai. Tũrenda gũcũthĩrĩria kũmenya atĩ we nĩwe mwĩhoko witũ, na we nĩwe hinya witũ Jehova Ngai. Nĩ thengiũ gatũme ka ũthingu. Twakometi mũthamaki mũtũra muoyo mahinda maya Jehova Ngai. Ona tũrĩkorwo tũkiuga kiugo gĩaku Jehova Ngai, aria hamwe na ithuĩ, na yako ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Ngai nĩ ihoya tũhoya tũgĩtinũra tũigua. In the mighty name of Jesus, we do pray and give thanks. Amen. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgoocwo tene na tene. Amen. Amen. Thank you so much, Mrs. Ng'ang'a nĩ gũtũtongoria hamwe na timu ya kũgoca mwathani ona Elda Kabiru nĩ ũndũ wa gũtũhingũrĩra na mahoya. Na rĩu nĩ ndĩramenya harĩa hothe tũrĩ nĩ tũkũigua tũrĩ arathimĩke nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũgwatanĩra hamwe. Ihinda rĩrĩ nĩ ngũria kwaya master witũ hamwe na Mr. Waweru mangĩũka nĩgetha magoce Ngai na rwĩmbo rũmwe nĩgetha tũhote gũkinya ikinya rĩu rĩngĩ. Kwa hivyo nakaribisha kwaya master pamoja na Mr. Waweru to praise the Lord. Thank you, Reverend Kariuki, wa gũtũhe kahinda kau gũkũgoca mwathani na rwĩmbo, na nĩnjĩtĩkĩtie nĩtũkũrathimwo ithuothe. Karibuni sana. Wa ajabu sana kwangu. Ngai atũrathime. Amen. Amen. No tũhũrĩre kwaya master hamwe na Waweru, Mr. Waweru, rwĩmbo rwega ũguo rwa gũtwĩra atĩ Jesu mwathani witũ nĩ atũhithaga nĩgetha tũgaikaraga twĩ handũ hatarĩ na ũgwati. Rĩu ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩta Elder Ng'ang'a nĩgetha tũtongorie na gũthoma kiugo kĩa mwathani nĩgetha hau hangĩ nĩ tũkuga ũrĩa tũgwĩka. Elder Ng'ang'a. Thengio mwathani agocwo. Kiugo gitũ kĩa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi inya kwambĩrĩria mũhari wa mbere nginya wa kenda. Njĩtagwo Elder Peter na ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ mwathani. Reke tũthome twĩ hamwe kiugo kĩa Ngai. Hakĩrĩ ũguo ariũ a Ithe witũ-rĩ, inyuĩ nyendete na ngamwĩriragĩria, o inyuĩ mũhana ta gĩkeno gĩakwa ona thũmbĩ yakwa-rĩ, ikaragai mũrũmĩte wega, endwa akwa thĩinĩ wa mwathani. Ngũgĩthaitha Euodia na ngathaitha Sunutuke onake atĩ maikarage thĩinĩ wa mwathani marĩ na ngoro ĩmwe. Onawe mũrata wakwa wa ma, wee tũrutithanagia wĩra nawe ta tuohereirwo icoki rĩmwe. Ndakũhoya ũteithagie atumia acio, nĩ gũkorwo nĩ marũagĩrĩra ũhoro ũrĩa mwega hamwe na niĩ, ona Clement nake, ona arĩa angĩ othe twarutithanagia wĩra nao. Nao othe-rĩ, marĩĩtwa mao nĩ mandĩke ibuku-inĩ rĩrĩa rĩa muoyo. Ikaragai mũkenete nĩ ũndũ wa mwathani hĩndĩ ciothe, ona nguga o rĩngĩ atĩ mũikarage mũkenete. Tũmagai gũkiranĩrĩria kwanyu kũmenywo nĩ andũ othe, na mwathani akirie gũka. Tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ o na ũrĩkũ, no rĩrĩ, menyithagiai mwathani maũndũ marĩa mothe mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga o hamwe na kũmũcokeria ngatho. Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũrĩikaragia ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nakuo thĩinĩ wa Kristo Jesu. Na ngũrĩkĩrĩria atĩrĩ, ariũ a Ithe witũ, maũndũ o marĩa ma ma, namo marĩa matĩĩku, na ma kĩhooto, na marĩa matheru, na marĩa mangĩendeka, o na marĩa mena ũhoreri-rĩ, ningĩ kũngĩrĩ na ũndũ wĩ mwagĩrĩru kana ũndũ wa kũgathwo, maũndũ macio-rĩ, wĩciragiei ũhoro wamo. Namo maũndũ marĩa mwerutire harĩ niĩ mũkĩmetĩkĩra, na ningĩ mũkĩmaigua harĩ niĩ, na mũkĩmona, ĩkagai mo, nake Ngai mwene thayũ nĩarĩikaraga na inyuĩ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Mwathani witũ agocwo na arathime ciugo ciake theru. Amen. Amen. Nĩgetha tũigue kiugo kĩa mwathani, tũgũkĩra na igũrũ tũgoce Ngai, na nĩ ngũria Mrs. Ng'ang'a angĩtũtongoria na rwĩmbo. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Rekei tũhoe. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho mũno Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke ũyũ wa kũigua kiugo gĩaku, na tondũ kiugo gĩaku kĩna hinya, kĩrĩkano kĩrauga atĩ nĩ kĩũgĩ mbarĩ cierĩ, na nĩkĩo tũgĩrĩtie hamwe na rĩtwa rĩaku igũrũ rĩa maũndũ marĩa mangĩ mothe. Ĩtĩkĩra kũhingũra ngoro citũ nĩgetha tũkĩigua gĩkorwo nĩkĩo tawa wa magũrũ maitũ na ũtheri wa njĩra itũ, nĩgetha methugunda na meciria maitũ mangĩtĩkĩra harĩ we, ona ciugo iria tũkwaria Mwathani cingĩgĩa na handũ thĩinĩ wa ngoro citũ. Tũrathime na ũtwarĩrie nĩ ũndũ wa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho, amen. Rĩu we ũgũthikĩrĩria wĩ mũciĩ o nginya harĩa ũngĩkorwo ũrĩ through the Facebook ona kana nĩ YouTube, wĩ bũrũri-inĩ ũyũ na nja, wĩ mũmemba witũ ona kana wĩ mũrata witũ, mũrata wa Mwathani, nĩ ngũkũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mwathani arogocwo. Etagwo Paul Kariuki, ndĩ mũhonoku, ndĩ mũira wa Jesu nĩ ahonokanagia ona agatuhera mehia, tondũ nĩ anjoheire mehia na rĩtwa rĩakwa rĩkandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo. Ndĩna gĩkeno mũno rũcinĩ rũrũ ngĩgatha Mwathani nĩ ũndũ wa ũtugi wake. Hau twathomerwo wega mũno nĩ Elder Ng'ang'a thĩinĩ wa Philippians 4, Afilipi 4:1-9, nĩ marũa marĩa mandĩkirwo nĩ Paũlũ kũrĩ kanitha wa Afilipi, na nĩ mangenagia mũno tondũ Paũlũ andĩkire na gĩkeno. Nĩ ũrĩa rĩmwe mũndũ okĩraga ena gĩkeno ũkaigua ũcanjamũkĩte. Marũa maya andĩkire acanjamũkĩte mũno, nĩkĩo mangenagia, na andĩkagĩra kanitha ũrĩa endete, na ona kanitha ũcio wa Filipi no amwendete. Rĩu nĩ marũa ma gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa andũ me ndũgũ na andũ mamũrũmbũyagia, akĩmeraga nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũmũtungata hĩndĩ ĩrĩa arĩ na thĩna njera, ona maita marĩa mangĩ no mamũrũmbũyagia, ona maũndũ marĩa o maritũ Paũlũ no andĩkaga agakiuga nĩ thengiũ na ena gĩkeno. Hau twathomerwo rĩu nĩ kũrĩkĩrĩria, na tondũ ciugo cia mũico cikoragwo cikĩrĩ na bata, Paũlũ nĩ akĩandĩkire akĩonania ũrĩa kanitha wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo, o ũrĩa Filipi mahanaga, ona ithuĩ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũhana, na he maũndũ manini nguoya me thĩinĩ wa marũa macio na hau twathomerwo megiĩ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũikara, na nĩkĩo kĩongo kĩa kĩhunjio gĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũhoro wa kanitha kana andũ arĩa mahotanaga, an overcoming church or people who overcome. Na we na niĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũrĩ andũ arĩa mahotanaga na kanitha ũrĩa ũhotanaga, na he maũndũ o manini Paũlũ andĩkĩire Afilipi mekaga ma kuonania atĩ nĩ andũ marĩ a kũhotana. Wa mbere, Afilipi kana kanitha ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũhotana kana andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ kũhotana nĩ andũ makoragwo magĩcanjamũka na kĩrĩgĩrĩro. Kĩrĩgĩrĩro gĩkoragwo gĩ thĩinĩ wao. Afilipi nĩ meragwo nĩ Paũlũ hau mũhari wa 1 atĩ inyuĩ mwĩ gĩkeno gĩakwa na mwĩ thũmbĩ yakwa, nĩ ngenaga nĩ inyuĩ. Paũlũ nĩ akenagio nĩ kanitha wa Filipi tondũ marĩ andũ marĩ na kĩrĩgĩrĩro. Andũ mena kĩrĩgĩrĩro maikaraga na magacenjia nginya mũikarĩre wao na mũtũrĩre wao tondũ nĩ andũ mena kĩrĩgĩrĩro. Mahinda maya tũrĩ andũ aingĩ nĩ marorwo nĩ hinya na makaga kĩrĩgĩrĩro, na nĩ ũndũ wa kwaga kĩrĩgĩrĩro he ũrĩa andũ maikaraga andũ morĩtwo nĩ kĩrĩgĩrĩro. No Paũlũ nĩ akenaga nĩ kanitha ũyũ tondũ nĩ andũ mena kĩrĩgĩrĩro. Arora wĩra ũrĩa marutĩirwo andũ a Filipi, Paũlũ agakena akona nĩma wĩra ũrĩa arutĩte igũrũ rĩa andũ acio ti wĩra wa gũte ona ti wĩra hatarĩ. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Isaia 5, Ngai nĩ amakaga mũno nĩ Isiraeli, na ũhanagia ta mũgũnda. Mũgũnda wathondeketwo wega, ũkarĩmwo wega, ũkeherio mahiga na ũgekĩrwo rũgiri, ũgekĩrwo kĩhingo, ũgacoka ũgacarĩrio mbegũ iria njega mũno cia mĩthabibũ na gũkahandwo na gũgaitĩrĩrio, ũkarutĩrwo wĩra mũnene mũno. Kĩrĩkano kĩrauga no Ngai agĩcoka gũthiĩ kũrora maciaro, agĩkora ciothe ciciarĩte ndutu, ciciarĩte mbegũ itarĩ njega, ciĩna matunda matarĩ mega. Ngai agakĩũria kĩũria akoria atĩrĩrĩ, thutha wa wĩra ũrĩa wothe ndutĩte rĩ, nĩkĩ ndagĩrĩirwo nĩ gwĩka itekire nĩgetha mũgũnda wakwa ũndehere maciaro matarĩ mega? Kaingĩ mũno mũndũ nĩ aiguaga ena thĩna na agĩthĩnĩka thutha wa kũruta wĩra mũnene, agacoka akona wĩra ũcio wothe aruta nĩ tũhũ. Ona Paũlũ akĩarĩria Agalatia nĩ aragia na ciugo nditũ mũno. Ũngĩthoma kwanja Agalatia 3 mũhari wa 1, amoragia Agalatia aya, kaĩ mũrogetwo nũ? Tondũ thutha wa kũruta wĩra mũnene thĩinĩ wanyu, mwanjirie na roho na mũgakorwo andũ a kĩroho andũ ega mũno, no rĩu mũrarigĩrĩria na mwĩrĩ mbara na maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wanyu. Mũndũ nĩ akenaga Ona ta mũciari akĩona wĩra ũrĩa arutĩire ciana ciake, ciana icio nĩ ciarĩkĩrĩria na mũtũrĩre mwega. Ona kambuni, mũndũ angĩona kambuni yake nĩ ĩratherema nĩ akenaga. Kĩndũ gĩothe kĩngĩagĩa mũndũ nĩ aiguaga ena gĩkeno. Paũlũ araigua ena gĩkeno nĩ ũndũ wa kanitha wa Filipi, akamera inyuĩ nĩ inyuĩ gĩkeno gĩakwa na thũmbĩ yakwa, tondũ wĩra ũrĩa ũrutĩtwo thĩinĩ wanyu nĩ ũciarĩte maciaro. Na niĩ ndĩna gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa parish ya Kamĩtĩ, na niĩ no njuge confidently ndĩna ũma atĩ Kamĩtĩ parish nĩ inyuĩ gĩkeno na thũmbĩ yakwa, nĩ ũndũ wa kuona atĩ wĩra ũrĩa tũrutĩte twĩ hamwe rĩu nĩ ũkoretwo wĩna maciaro. Onawe ũrathikĩrĩria na niĩ, he mũndũ watũrutĩire wĩra, he mũndũ watũhunjĩirie, he mũndũ ũtũhoyagĩra, he mũndũ ũtwaranaga na ithuĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio ekuona kĩroho nĩ tũrarũgama wega, mũndũ ũcio nĩ akenaga na akauga we nĩwe gĩkeno gĩakwa ona thũmbĩ yakwa. Ona athuri nĩ ndĩramenya nĩ makenaga kuona district ciao ikĩrũgama wega. Ona LCC chair nĩ makenaga kuona congregation ciao ikĩrũgama wega, atungatĩri kuona parish ikĩrũgama wega, ona ngoro cia andũ igĩtherema na makonaga Kristiano nĩ marũgamĩte wega. Mũndũ nĩ akenaga na akauga we nĩwe gĩkeno gĩakwa. No kanitha ũyũ wa Filipi rĩ, Paũlũ nĩ augaga ona nĩ inyuĩ thũmbĩ yakwa, tondũ nĩ aroraga akona atĩ rĩrĩa Jesu agoka andũ aya nĩ makahumbwo thũmbĩ. Rĩu ũhoro wa kũrĩhwo nĩ ũndũ wa wĩra mũnene twanaruta, Paũlũ nĩkĩo ameraga atĩ nĩ inyuĩ ona thũmbĩ yakwa. Nĩ ngwenda gwĩtĩkia nĩ ũndũ wa gũikara andũ merĩgĩrĩire gũka gwa Kristo, magarũraga nginya mũtũrĩre wao, andũ magaikara na ũthingu nĩ ũndũ wa kũmenya Jesu nĩ aroka. Kaingĩ mũno andũ mangĩriganĩrwo ũhoro wa gũcoka kwa Jesu maikaraga ta andũ merigĩtwo, no andũ arĩa maikaraga makĩrĩgagĩra gũka kwa Jesu maikaraga ta andũ mena kĩrĩgĩrĩro, magaikara na ũthingu mĩtũrĩre yao, magaikara marorete o Mwathani o ũrĩa mwanjĩrĩria na mũrĩkĩria wa wĩtĩkio wao. Bwana asifiwe sana. Na Paũlũ nĩkĩo aramera atĩ nĩ inyuĩ thũmbĩ yakwa. Andũ arĩa makoragwo merĩgĩrĩire thũmbĩ matingĩreka mũndũ athakĩre wĩtĩkio wao, maikaraga marũgamĩte. Nĩkĩo aramwĩra rũgamai wega, nĩ tondũ he thũmbĩ mwĩrĩgĩrĩire. Nĩ andũ aingĩ mũno mangĩenda ume wega-inĩ wa Ngai, nĩ andũ aingĩ mangĩenda ume thĩinĩ wa njĩra ĩrĩa ũgerete, no Paũlũ aramera tondũ nĩ inyuĩ gĩkeno na thũmbĩ yakwa, gĩtũrei mũrũgamĩte wega, nĩ ngenagio nĩ inyuĩ o hau mũgereire, o ũguo mũreka, ĩkai oro ũguo o nginya rĩrĩa Jesu Kristo agacoka. Mwathani arogocwo. Wa kerĩ, andũ arĩa mahotanaga nĩ andũ arĩa mageragia gwaka ngwatanĩro nũmu. They build relationships. Mũndũ ũmwe augire ũngĩenda gũthiĩ na ihenya rĩ, thiĩ wĩ ika, no ũngĩenda gũthiĩ haraihu rĩ, caria mũndũ mũgũtwarana nake. Na rũgendo rũrũ tũrathiĩ ti rũkuhĩ, nĩ wega kũgĩa na andũ tũratwarana nao. Tũrĩ a kanitha wa Kristo Jesu, nĩkĩo twĩtagwo mwĩrĩ wa Jesu, tondũ mwĩrĩ nĩ ũrĩ ciĩga nyingĩ. Nĩ ngwenda gwĩtĩkia thĩinĩ wa kanitha gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo na handũ, na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩene kana bata. Ithuothe tũkoragwo tũrĩ a kĩĩga kĩmwe na kĩrĩa kĩngĩ. Mũndũ ndangĩtuĩka nĩwe moko na nowe maitho na nowe magũrũ, aca, o mũndũ he harĩa arũgamagĩrĩra. And therefore we need one another. Mũndũ ũcio tũriganĩtie nake, mũndũ ũcio tũikaranagia nake, ona akorwo oneka ti kĩndũ rĩ, ndarĩ na indo na ndarĩ na gĩthomo kĩu kĩnene na ndarĩ na maũndũ macio rĩ, nĩ akoragwo na bata mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ wa Kristo. Paũlũ augire akĩringithania na mwĩrĩ atĩ gwĩ ciĩga imwe cionekaga ciĩ bata, imwe cikahithwo mũno, no gũtirĩ kĩĩga gĩtakoragwo na bata thĩinĩ wa mwĩrĩ. O ũguo noguo ta mwĩrĩ wa Kristo tũroranaga ũmwe na ũrĩa ũngĩ. Kanitha ũrĩa ũrahotana kana andũ arĩa marahotana rĩ, nĩ marũmbũyanagia, nĩ mendanaga, nĩ maikaraga me ngwatanĩro. He mũtumia na marĩ atongoria kanitha wetagwo Yudia na ũngĩ wetagwo Sinotuke. Nĩ mahĩtanĩtie na makaga kũiguana marĩ atongoria a kanitha ũcio wa Filipi. Na Paũlũ akĩandĩka akiuga, ndamũthaitha we Yudia na Sinotuke, ĩtĩkĩrai kũnyitana nĩ ũndũ wa Mwathani. Ona gũkirĩrĩria kwanyu rĩ, rekei kũmenyeke nĩ andũ othe tondũ Jesu nĩ aroka. Ariũ na arĩ a Ithe witũ, kanitha ũrĩa ũhotanaga na andũ arĩa mahotanaga nĩ andũ arĩa macaragia ngwatanĩro na andũ arĩa angĩ. Mũndũ ndakae kuona atĩ nĩwe mũhĩtĩrie mũno, mũndũ ndakae kũrũgama akauga atĩ no nginya oke ahere mbere yakwa. Ehe, Andũ arĩa mahotanaga nĩ arĩa macaragia ũrĩa mekũgwatanĩra na mekũnyitana, ona andũ maga kũiguana nĩ macaragia njĩra ĩrĩa megũcokanĩrĩrwo. Tũtirĩ a kanitha wa kũrũa wa thimbo na mabanga, aca, tũtitũraga tũrũaga, nĩ tũcaragia ngwatanĩro, ũhoro wa kuohanĩra nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo. No wahĩtĩirio mũno ta Juthubu ũrĩa wendirio nĩ arĩa nyina na no amoheire akĩmera nĩ ndamohera. No wahĩtĩirio mũno ta Jesu ũrĩa ũtarĩ mehia no agĩcukanĩrwo na akĩigĩrĩrwo igenyo na akĩhũrwo na agĩtwarwo mũtharaba-inĩ, no nĩ ahotire kuga mohere baba tondũ matiũĩ ũrĩa mareka. Stefano ũrĩa wahũrirwo na mahiga nĩ ahotire kuga mohere, we nawe rĩ na niĩ rĩ tũtikĩohanĩre nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo, tũthondeke ngwatanĩro nũmu. No gũkorwo wĩ Sinotuke, no gũkorwo na niĩ ndĩ Yudia, no ũkorwo he mũndũ wakũhĩtĩirie na no ũkorwo he mũndũ wakũrakaririe. Ndũngĩtũra na marakara, ndũngĩtũra na kĩronda. Mũndũ ũrĩa ũtohanagĩra akuaga mũrigo, atũraga akuĩte mũrigo. No nĩ hendekanaga thĩinĩ wa mwĩrĩ wa Kristo nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo rĩ, tũkohanĩra. To nginya ũtũre wetereire mũndũ ũcio, ona no ũmũkore mwĩre nĩ ndĩrenda tũthondeke, nĩ ndĩrenda tuohanĩre nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo. Kanitha ũrĩa ũhotanaga rĩ, nĩ kanitha ũrĩa ũcaragia ngwatanĩro. Korwo Ngai aroraga mehia maitũ na agatũtarĩra waganu witũ rĩ, ndangĩaumire igũrũ agĩũka gũcaria ngwatanĩro. No na twĩhĩirie Ngai ũrĩa twamwĩhĩirie, kĩrĩkano kĩrauga atĩ aneanire Jesu Kristo agĩũka nĩgetha kũgerera kwĩ Jesu tuoherwo mehia na tũcoke tũgĩe ngwatanĩro na Ngai. Na twagĩa na ngwatanĩro na Ngai, Ngai agĩtũtua ambassadors, agĩtũtua andũ a gũcaria andũ macokanĩrĩrwo na Ngai. Kĩrĩkano kiugaga twĩraga andũ oherwoi mehia, herai mehia nĩgetha muoherwo, nĩgetha mũcokanĩrĩrwo na Ngai, tondũ Ngai endaga ngwatanĩro icokanĩrĩrwo. Na kanitha ũrĩa ũhotanaga nĩ ũrĩa ũcaragia andũ arĩa mamahĩtanĩtie na magacokanĩrĩra. Haleluya! Kĩrĩkano gĩkauga reke gũkirĩrĩria kwanyu kũmenyeke nĩ andũ othe. Ĩtuĩka mũndũ wa gũkirĩrĩria na gũkirĩrĩria andũ arĩa angĩ. Mũndũ ũmwe augire atĩ nĩ tũcagũraga arata, no neighbor nĩ gũcagũrwo tũcagũragĩrwo nĩ Ngai. Arata na rĩmwe nginya nĩ tũhĩtanagia nao na nĩ ithuĩ tũmacagũraga, no neighbor, andũ arĩa tũriganagia nao, andũ arĩa mokire kanitha ũyũ rĩ, nĩ kũmakora wamakorire, ona amwe nĩ wakĩmarehire ĩ, no aingĩ nĩ kwĩrehe merehire, nĩ Ngai wamarehire. Tũgĩkora tũrĩ a kanitha ũmwe, tũrĩ a thĩ ĩmwe, tũrĩ ariũ na arĩa ithe witũ thĩinĩ wa Mwathani. Rekei twĩtĩkanĩre gũthiĩ rũgendo na tuohanĩre nĩgetha tũcarie ngwatanĩro. Namba ithatũ, andũ arĩa mahotanaga kanitha, kanitha ũrĩa ũrũgamaga na ũkahotana rĩ, nĩ ũrĩa ũtherũkaga gĩkeno. Haleluya! Gĩthũngũ nĩ gĩkoragwo na tofauti ya happiness na joy. Ndiramenya ciugo cia Gĩkũyũ, joy and happiness. No gĩkeno kĩrĩa kĩheanagwo nĩ Roho wa Ngai, joy, rĩkoragwo rĩ itunda rĩa Roho Mũtheru rĩheanagwo nĩ Ngai. Gũcanjamũka nĩ ũndũ wa mbia, gũkena nĩ ũndũ wa indo nĩ gũthiaga gũgathira, no itunda rĩa gĩkeno rĩrĩa rĩheanagwo nĩ Roho wa Ngai rĩtiroraga ũrĩa kũhana. Ta rĩu kwĩna mũrimũ, no no tũgũkena nĩ ũndũ wa Mwathani. No gũkorwo tũtirĩ na mbia, no no tũgũkena thĩinĩ wa Mwathani. No tũkorwo tũhĩtĩirio nĩ mũndũ, ona mũciĩ gũkorwo tũtiraiguana, no tũkorwo na gĩkeno kĩa Mwathani, the joy of the Lord. Nĩ tondũ Paũlũ nĩ andĩkire akiuga thĩinĩ wa Roma 14 mũhari wa 17, akiuga ũthamaki wa Ngai to kũrĩa ona kũnyua, no nĩ ũthingu na thayũ na gĩkeno thĩinĩ wa Roho wa Ngai. Haleluya! Gĩkeno kĩu nĩ gĩũkaga nĩ ũndũ wa Mwathani, na rĩmwe nĩ tũkenaga ona gũtarĩ na gĩkeno, gũtahana ta gĩkeno. Nĩ ũgũkora mũndũ ndanyuĩte cai rũcinĩ na arĩ ona gĩkeno kĩa Mwathani. Nĩ ũgũkora mũndũ ndarĩ na mbia ona fare na arathiĩ magũrũ, no arĩ ona gĩkeno kĩa Mwathani. Mwacemania no arakwĩra nĩ ndĩrakena nĩ ũndũ wa Mwathani, tondũ kĩrĩkano kĩrauga atĩ the joy of the Lord is my strength. Gĩkeno kĩa Mwathani kĩu nĩkĩo kĩheaga hinya. Kanitha ũrĩa ũhotanaga rĩ, nĩ kanitha ũrĩa ũkoragwo na gĩkeno hĩndĩ ciothe. Nĩ ndĩramenya andũ matikenaga nĩ kanitha mũboeku, mendaga kanitha ũrĩa wĩna gĩkeno, kanitha ũracanjamũka. Ona we na niĩ tũngĩkorwo mũtũrĩre witũ tũtũraga tũthimbarĩte, tũtũraga tũrakarĩte, tũtihotaga ku attract andũ, andũ makonaga gĩkeno thĩinĩ witũ. No nĩ tũgucagĩrĩrio kũrĩ andũ arĩa makoragwo na gĩkeno hĩndĩ ciothe, andũ arĩa makoragwo magĩcanjamũka. Andũ acio nĩ matwĩkĩraga kĩrĩgĩrĩro, andũ acio nĩ matũmaga ona tuone nĩma nĩ tũgũtoria. Tondũ tũngĩona o andũ agũtuonagio maũndũ maritũ, o agũtuonagia maũndũ matingĩhotekeka, rĩu no tũkoragwo tũkũrĩtwo nĩ hinya na tũtarĩ na kĩrĩgĩrĩro. No andũ arĩa macanjamũkaga na magakena ona kwĩna mathĩna, nĩ matũmaga ũmenye atĩ nĩma nĩ ũgũtoria, na makahũthia thĩna wĩ mũnene nĩ tondũ wa gũkoragwo mena gĩkeno. Thĩ ĩiyũrĩte nĩ andũ marona maũndũ magĩthũka, ona ta rĩu marona gũtirĩ mawĩra, marona mũrimũ no gũthũka ũkoneneha ũraneneha, no gũkua andũ marakua. No nĩ kũrĩ na andũ marona ũndũ mwega thĩinĩ wa maũndũ maya marekĩka. Nĩ marona Ngai akĩruta wĩra, nĩ marona Ngai agĩcera, nĩ marona Ngai o agĩka maũndũ manene. Brethren, mũini wa rwĩmbo mwakĩina akauga tara irathimo ciaku kĩmwe na kĩmwe, na no ũkuona harĩ o ũndũ Ngai areka. Hallelujah. Kanitha ũrĩa ũtoragia, kanitha ũrĩa ũrũgamaga, andũ arĩa matoranagia nĩ andũ arĩa makoragwo mena gĩkeno hĩndĩ ciothe. I plead with you atĩ ĩtĩkĩra gũkoragwo na gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na kwĩ Mwathani. Ũndũ wa kana, andũ arĩa makoragwo magĩtorania nĩ andũ arĩa meciragia mabataro ma andũ arĩa angĩ. People who think about the needs of others. Kanitha wa Filipi nĩ wakenagio mũno nĩ Paũlũ, na Paũlũ nĩ awendete mũno tondũ nĩ weciragia mabataro ma Paũlũ. Na ndũngĩciria mabataro ma mũndũ ũtarĩ na wendo. Wa mbere no nginya hakorwo hena wendo. Kĩrĩkanĩro kiugaga thĩinĩ wa Johana 3 mũhari wa 16 atĩ Ngai nĩ endire kĩrĩndĩ o nginya akĩruta mũrũ wake wa mũmwe, akĩenda akĩruta. Hĩndĩ ĩrĩa hena wendo, mũndũ nĩ arutaga, mũndũ nĩ aheanaga, na kũheana nĩ wendo. Afilipi marũgamaga na Paũlũ mahinda me mothe. Ona rĩu maigue njera, macokanĩrĩirie indo na makĩnengera andũ, makĩmatũma, makĩmera ici mũtwarĩre mũrũ wa ithe witũ Paũlũ tondũ e njera nena bata. Paũlũ nĩ arauga oro wega atĩ niĩ nĩ menyerete kũhũta ona kũhũna, rĩu niĩ maũndũ-inĩ mothe nĩ njiguaga njiganĩire, koguo ndiarĩ na bata ona mũkĩndehera indo ici ĩ, no kĩrĩa kĩrangenia nĩ wendo ũrĩa mwandeheire indo ici naguo. Ndanona andũ makĩrĩra maithori nĩ gĩkeno hĩndĩ ĩrĩa mekũrorwo rĩrĩa mena thĩna. Ta hũra mbica ũcereire mũndũ thibitarĩ, andũ acio makenaga mũno. Ta hũra mbica ũcereire mũndũ hĩndĩ ĩrĩa aingatĩtwo nyũmba, ũcereire mũndũ hĩndĩ ĩrĩa atarĩ na gĩa kũrĩa, mũndũ wĩ njaga ũkamũthiĩ ũkamũhe kamũtu ona ĩkorwo no mbagiti ĩmwe na ndauma na kĩndũ gĩa kũrĩa. Ta rĩu ndĩronire andũ mamomoreirwo nyũmba TV-inĩ. Ta hũra mbica ũtwarĩire mũndũ ibati, ũkamwĩra ibati rĩrĩ nĩ ndakũnengera. Mũndũ ũcio akenaga mũno na ndonaga ibati rĩu na mũtu ũcio, onaga wendo mũnene mũno. Nũ ũtendete kwendwo? Ndanona nginya tũcereirie andũ arĩa matuĩkaga nĩ anene, mũndũ wĩna indo, mũndũ wĩna maũndũ, no twamũcerera ta kanitha agakena mũno akauga ndireciragia nĩ nyendetwo ũguo nĩ kanitha, ndireciragia kwĩ andũ manũmbũyagia. O mũndũ wothe hĩndĩ ĩrĩa ekuonio wendo nĩ acucĩkaga na agakena mũno. Paũlũ nĩ akenire mũno nĩ kanitha wa Filipi nĩ kũmuonia wendo hĩndĩ ĩrĩa njera makamũcerera na makamũtwarĩra kĩheo. Augire atĩ niĩ ona ndirarora kĩrĩa mwandehera, no ndĩrarora kĩrĩa Ngai ekũmũhe nĩ ũndũ wa wendo ũyũ mũnene mũno mwanyonia naguo. Ndiũĩ kana ihinda rĩrĩ rĩa COVID kwĩna andũ marũgamĩtio wĩra, ona kwĩna andũ matarĩ na gĩa kũrĩa. Na no gũkorwo we ũgũrĩte indo ũkeigĩra, na ũkorwo wĩna mũtu wa kũigana wa gũgũtwara mweri kana mĩeri ĩrĩ, no kwĩna mũndũ hwaĩ-inĩ ataramenya rĩrĩa kĩ. Na nĩ tũkoretwo tũkĩhoya tũkauga angĩkorwo wĩna irio ĩtĩkĩra gũcirehe gũkũ kanitha-inĩ nĩgetha tũhe andũ acio matarĩ. No ũkorwo ti irio wĩnacio na no ũrehe mbia. Nĩ twĩna mũbango ta kanitha wa PCA ũretwo Adopt a Family, gũtwarana na family tũkĩmaheaga irio to mũthenya ũmwe, ona no tũmatwarĩre irio ciumia igĩrĩ ithatũ nĩgetha makonaga gĩa kũrĩa. Na no ũtukane hamwe na ithuĩ, ũrehe contribution yaku, mbeca iria ũngĩandĩkithia, ona kana irio ũcirehe gũkũ kanitha-inĩ nĩgetha tũtwarĩre andũ acio mena mabataro. Na no maigue wega mũno na marathime, na makũrathime na marathime kanitha. Ta ũrĩa Paũlũ akenire nĩ Afilipi, tondũ andũ arĩa matoragia na kanitha ũrĩa ũhotanaga nĩ kanitha ũrĩa wĩciragia mabataro ma andũ. Kwĩna andũ matatindanagĩrĩra ona matimakaga, no andũ arĩa matoranagia rĩ nĩ andũ arĩa marũmbũyagia andũ arĩa angĩ. Na reke ngwĩre, Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩthĩna nĩ ũndũ wa kũhe, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkĩara nĩ ũndũ wa kũrũgama na andũ arĩa mena mathĩna. Ngai ona nawe nĩ ũraheana, ũguo nake noguo Ngai akũrathimaga na agagwĩka maũndũ mega. Kanitha ũrĩa wa mbere ndĩmũririkanie wanjirie na andũ kũruta indo ciao, makendia mĩgũnda na makendia indo ciao, magacoka makarehe mbeca icio harĩ anabii na makamera indo ici ĩtĩkĩrai cigayanĩrio andũ arĩa matarĩ. Nĩ mũkũririkana Anania na Safira na mũtumia wake nĩ magire kũneana indo nĩgetha ciheanwo kũrĩ athĩni. Maheaga na kwĩnyitĩra, nĩ maraheana na matirenda nginya makahenania. Kĩrĩkanĩro kiugaga Petero akĩmera nĩ roho wa Ngai mũrahenia. Na mahinda maya tũrĩ nĩ ũgũkora kwĩna mũndũ handũ ha kũrehe indo kanitha nĩgetha citwarĩrwo andũ arĩa athĩni rĩ, arĩa mabatarĩte rĩ, we mwenyewe na indo nĩ kũgĩra aragĩra, tondũ arenda kĩrĩa ekuona kanitha-inĩ handũ ha kĩrĩa ekũrehe gĩgateithia andũ arĩa matarĩ. Kanitha ũrĩa ũrũmbũyagia arĩa mena mabataro nĩ kanitha mwena mũrathime na nĩ kanitha ũngĩendeka. Paũlũ nĩ akenaga nĩ Afilipi nĩ tondũ nĩ mamũrũmbũirie. Onawe na niĩ ĩtĩkĩrai tũririkane arĩa mena mabataro na no megũkena, tondũ kĩrĩkanĩro kĩrauga kũrathimwo nĩ guoko kũrĩa kũheanaga ti kũrĩa kwamũkagĩra. Kũrĩa kwamũkagĩra nĩ kũrĩa kũbataru. Ithuĩ tũrathimĩtwo nĩ Ngai, rekei tũneane. Wa gatano nĩ atĩ kanitha ũrĩa ũhotanaga na andũ arĩa mahotanaga nĩ andũ ahoi Ngai. Paũlũ nĩ aramera atĩ tigai gwĩthĩnia nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, tigai gwĩtanga. Mahinda maya andũ nĩ maratangĩka ngoro mũno na magathĩnĩka mũno, no ndiũĩ kana nĩ marahoya Ngai. Afilipi nĩ andũ mahoyaga na makahoera Paũlũ, ameraga mũtigetange nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mwendaga mũkĩmũcokagĩria ngatho. Twagĩrĩirwo nĩ gũikaraga tũkĩhoyaga mahinda me mothe, tondũ Ngai nĩoĩ ihinda rĩrĩ tũragerera. Aratwĩra ringaringai mũrango na nĩ mũkũhingũrĩrwo, hoyai na nĩ mũkũheo. Kĩrĩkanĩro kĩrauga thĩinĩ wa Jeremia mĩrongo ĩtatũ na ithatũ atĩ ngaĩrai na niĩ nĩ ngũmũguũrĩrio na maũndũ mũtoĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũthiĩ kwĩ Ngai na mahoya, kwĩrira mehia maitũ, kũhoya mahinda me mothe tũgĩcokagia ngatho, tũkĩraga Ngai mabataro maitũ, atũninĩre mũrimũ wa COVID. Nake Ngai tondũ nĩ aiguaga mahoya nĩ egũtũhotanĩra. Hallelujah. Kanitha ũrĩa ũhoyaga nĩ kanitha ũhotanagĩrwo nĩ Mwathani. Nĩ tũtuĩkei andũ a mahoya, kũhoyaga hingo ciĩ ciothe. Ona hĩndĩ ĩmwe Paũlũ nĩ eraga makanitha akamera, hoerai ona niĩ, nĩ ndĩrabatara mahoya manyu. Rĩu ndoraga ngona atĩ Paũlũ arĩ an apostle na nĩ eraga kanitha ũmũhoere. Ngoria, ĩ niĩ na niĩ na ndikĩ ndĩragĩtuĩka apostle ta Paũlũ rĩ, how much more do I need your prayers? Nĩ ngũhoya ona inyuĩ mũhoere ona ngĩmũhoyagĩra. Hallelujah. Rekei tũhoyanĩre, tondũ kanitha ũrahoya nĩ kanitha ũrahotanĩrwo nĩ Mwathani. Jesu okĩraga rũcinĩ tene na agathiĩ akahoya, hwaĩ-inĩ rĩmwe arĩkia kũhunjia nĩ atigagwo akĩhoya. Rekei tũtuĩke kanitha ũrahoya hĩndĩ ciothe, tondũ kanitha ũrahoya ũcio nĩguo kanitha ũrĩa ũrahotanĩrwo. No tũkorwo twĩna mĩbango mĩingĩ kanitha, no tũkorwo tũtirĩ na mahoya. Ũgakoraga mĩbango yothe nĩ dry, gũtirĩ kũndũ ĩrathiĩ tondũ tũtirahoya. Tũrabatara mũtungatĩri ũrahoya, tũrenda athuri a kanitha marahoya, tũrenda deacon marahoya na members marahoya. To andĩ tũgatigagĩra ũndũ ũyũ intercessors, ona niĩ nawe twĩtĩtwo nĩ Mwathani tũhoe, na twagĩa na kanitha ũrahoya nĩ ũkuona maũndũ manene marĩa megwĩkĩka. Hallelujah. Na wa mũico nĩ atĩ kanitha ũrĩa ũhotanaga kana andũ arĩa mahotanagĩrwo nĩ Mwathani nĩ andũ arĩa macaragia kwagĩrĩria maũndũ mothe. They seek for excellence. Macaragia maũndũ mena ũtũgĩru, maũndũ magĩrĩru. Na kĩrĩkanĩro nĩ kĩauga oro wega hau twathomerwo thĩinĩ wa Efeso, wa Afilipi. Paũlũ akĩmera atĩ ũhoro wa kũrigĩrĩria nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩciragia maũndũ marĩa magĩrĩru na maũndũ marĩa mega. Thome hau mũhari wa inyanya ũrauga, na gũkĩrigĩrĩria atĩrĩ, ariũ a Ithe witũ, maũndũ marĩa mama. Arauga finally, ũhoro wa kũrigĩrĩria, finally brethren, maũndũ marĩa mama na maũndũ marĩa matĩĩku na maũndũ ma kĩhoto na maũndũ marĩa matheru Na maũndũ marĩa mangĩendeka, ona marĩa ma ũhoreri, ningĩ kũngĩrĩ na ũndũ wĩ mwagĩrĩru kana ũndũ wa kũgathwo, maũndũ macio rĩ, rekei tũmeciragie mahinda me mothe. Amen. Finally, brethren, ũndũ wa kũrigĩrĩria nĩ atĩ rekei tũcaragie kwagĩrĩria maũndũ maitũ, twĩciragie maũndũ ma na igũrũ, maũndũ manene. Kaingĩ mũno no amenya tũroraga o mahĩtia marĩa mekĩkĩte, na rĩmwe tũkaroraga tũmaũndũ tũnini tũtarĩ na bata, tũrĩa tũhĩtĩirio, tũrĩa twahĩtio, tũrĩa tũtanathiĩ wega, no tũkagaga kuona maũndũ marĩa manene mega mekĩkĩte. Praise the Lord. Rĩmwe Ngai anatũtũmĩra ndungata na agatũtũmĩra andũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, tũkaga kuona maũndũ marĩa manene mekĩkĩte, no tũkonaga rĩngĩ tũmaũndũ tũnini tũrĩa tũrarĩ na mahĩtia, harĩa harahĩngĩcanĩire. Rĩmwe nĩ aruti a wĩra, rĩmwe nĩ athuri a kanitha, rĩmwe nĩ dikoni, ona rĩmwe nĩ athuri aitũ na atumia aitũ. Tũkaga kuona maũndũ manene marĩa mekĩkĩte, tũkaroraga o tũmaũndũ tũnini tũnini tũrĩa tũthũkĩte. Mũndũ ũmwe araugire nĩ ta njũkĩ. Njũkĩ rĩmwe wanacemania nayo kĩara-inĩ, o ĩgĩthiĩ kũhũrahũra tũgũcaria kĩrĩa ĩkwenda kũu nĩgetha ĩgathondeke ũkĩ. Rĩmwe ũgacemania nayo kĩoro, na ndũkũmĩgũtha kana ũmĩũrage tondũ nĩ ĩingĩrire kĩoro. Ũgacemania nayo kũndũ gũtagĩrĩire, na rĩmwe no ũkũmĩona kũrĩa mahũa-inĩ. No ndagĩka ya mũico njũkĩ thutha wa gũthiĩ kũndũ kũu ĩkĩoyaga tũmaũndũ tũu haha na haha, ĩcokaga gũthondeka ũkĩ mũthaka mũno wĩna cama na ũrehaga ũhonio kũrĩ mĩrimũ ya mĩthemba ĩtiganĩte. Njũkĩ, rekei tũhane njũkĩ, rekei tũrore tũmaũndũ twega, tũmaũndũ twagĩrĩru, tũmaũndũ tũrĩa tũthaka. Oh, hallelujah. Na twagĩa na tũmaũndũ tũu, twatũrora, meciria maitũ rĩ mekwanjia kuona maũndũ mega na gwĩciria maũndũ mega. Paulo arera Filipi, tondũ nĩ ndĩmwendete, mwĩ gĩkeno gĩakwa na thũmbĩ yakwa, inyuĩ mũrĩ a goro na andũ a bata rĩ, ĩtĩkĩrai kuona maũndũ manene, tondũ Ngai amũbangĩire maũndũ manene, Ngai amwĩcirĩtie maũndũ manene, na maũndũ macio rĩ mekagĩrĩrei na mũkarutaga nginya andũ arĩa angĩ gũkoragwo na maũndũ macio. Ũngĩririkana Mutha rĩrĩa atũmire athigani 12 mathi magathigane bũrũri ũrĩa Ngai amaheaga, kĩrĩkano kĩrauga atĩ nĩ mathire na makĩona maũndũ macio mega, no 10 magĩciria no mone maũndũ manini manini marĩa moru. Mokire makĩrehe riboti makiuga maũndũ macio mekuo mega ĩ, no ithuĩ tweciria tũrore maũndũ manini manini marĩa moru. Na riboti itũ ĩhana atĩrĩrĩ, nĩ tuona marimũ kũu manene mũno, ona nĩ tuona thingo andũ matangĩhota kũhaica na mĩrango mĩnene mũno. Ithuĩ tuona kũu tũtingĩhota gũthiĩ, ti ũndũ wa maũndũ marĩa mega maingĩ, nĩ ũndũ wa tũmaũndũ tũnini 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 tuona. Nginya ithuĩ enyewe rĩ, twĩona tũhana itono, tuona tũhana ndahi. Hĩndĩ nyingĩ rĩrĩa tũkũrora tũmaũndũ tũnini rĩ, tũu nĩtuo tũtũmaga ona ithuĩ twĩone in the negative, tũkeyona na njĩra ĩtarĩ njega. No harĩ na erĩ, Caleb na Joshua, makiuga ithuĩ nĩ tuona maũndũ macio, nĩ tuona irimũ, nĩ tuona thingo, nĩ tuona ihingo, nĩ tuona maũndũ macio, no ithuĩ twĩna wĩtĩkio atĩ tondũ Ngai nĩ atwĩrĩte nĩ tũgũthiĩ, tũrenda kuona maũndũ manene. Angĩkorwo hena ũndũ wa kũgathwo, angĩkorwo hena ũndũ wa ma, angĩkorwo hena ũndũ wa kũgocwo, maũndũ macio ma kĩhoto rĩ, ithuĩ nĩ tũgũthiĩ. Nake Ngai agĩkena akiuga, acio mararora maũndũ macio manene rĩ, macio nĩmo ngwĩka. Praise the Lord. Niĩ nĩ ndĩretĩkia mũtũrĩre waku wĩna maũndũ manene, nĩ ndĩretĩkia kanitha ĩno ĩna maũndũ manene, parish ĩno ĩna maũndũ manene. Ona kwĩna COVID, kwĩna corona, na kũhana ũguo kũhana, ithuĩ ndĩrona Ngai agĩtũtwara hanene. Our destiny ĩna maũndũ maingĩ manene mũno. Mwathani arogocwo. Ona kwĩna marimũ na kwĩna thingo, Ngai nĩwe gũtũkĩria, tondũ kanitha ũrĩa ũhotanaga na kanitha ũrĩa ũrũgamaga wega rĩ, nĩ kanitha ũrĩa ũcaragia na ũkarora maũndũ macio manene marĩa Ngai atũigĩire. Paulo akiuga wa kũrigĩrĩria arĩ ithe witũ, maũndũ macio meciragiai, nake Ngai ũrĩa wa thayũ rĩ, ũcio nĩ arĩkoragwo hamwe na inyuĩ. Niĩ na niĩ nguga atĩ tondũ Kamĩtĩ Parish mũrĩ thũmbĩ yakwa na gĩkeno gĩakwa, rekei tũthiĩ na mbere na kuona ona gwĩciria na kwĩgwatĩra na kũrutana maũndũ macio manene maingĩ macio Ngai atũigĩire. Mwathani arogocwo. Tũririkane atĩ tũikare twĩrĩgĩrĩire Mwathani Jesu, tũmwetereire, na nĩ tũgũtuĩka a gũkagaya ũthamaki Twatũra tũrĩ athingu thĩinĩ wa Mwathani. Paũlũ akiuga wa kũrigĩrĩria nĩ atĩ maũndũ macio ikaragai mũmecirĩtie. Njokere njuge wa mbere nĩ gũikara tũgĩtherũkaga na kĩrĩgĩrĩro. Rekei tũikare twĩna andũ mena kĩrĩgĩrĩro, tondũ twaikara na kĩrĩgĩrĩro tũtirĩikara ũrĩa andũ arĩa angĩ maikaraga. Ithuĩ tũrĩikaraga twĩrĩgĩrĩire Mwathani Jesu, tũkamathaga ũthingu ona tũgaikaraga tũkĩendekaga mbere ya Ngai. Wa kerĩ, kanitha ũrĩa ũhotanaga na andũ arĩa mahotanaga nĩ andũ arĩa maikaraga o magĩcaragia ngwatanĩro njega, ũhoro wa kuohanĩra, ũhoro wa gwethana, ũhoro wa kũmanĩrĩria na gũkiranĩrĩria ona tũhĩtĩirio nĩ andũ, ona tũtekũigua tũgacaria ngwatanĩro, nake Ngai akarũgama hamwe na ithuĩ. No ũndũ wa gatatũ nĩ ũhoro wa andũ arĩa matũraga na gĩkeno, itunda rĩa Roho Mũtheru ona kũhana ũrĩa kũhana, ta Jehoshafati ũrĩa watongoririe ita na korasi. Reke na ithuĩ tũikarage o tũkĩinaga na tũkĩgocaga Mwathani ũrĩa kũhana. Wa kana nĩ kanitha ũrĩa ũikaraga ũgĩciragia andũ aguo na andũ arĩa mena mathĩna. Rekei andũ arĩa mahinyĩrĩkĩire tũmecirie na tũrũgame nao, nake Ngai nĩ egũtuĩka maũndũ mega. Wa gatano nĩ gũikaraga tũkĩhoyaga. Rekei tũhoe, tũhoyanĩre, twĩrire na tũmathe Ngai na mahoya, nake Ngai nĩ egũtuĩka maũndũ manene. Na wa mũico, finally brethren, ũndũ wa kũrigĩrĩria nĩ atĩ maũndũ marĩa mega, marĩa matĩĩku, ona maũndũ marĩa mena kĩhoto, kũngĩkorwo kwĩna ũndũ mwega thĩinĩ wamo, rekei twĩciragie maũndũ macio, nake Ngai wa thayũ nĩ ekũmũrathima na amwĩke wega. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, nĩ twagũcokeria ngatho mũno Mwathani nĩ gũtũririkania atĩ kwĩna kanitha ũhotanaga, kanitha wendekaga na andũ magakenaga mũno nĩguo ona ithuĩ tũgatuĩkaga andũ a kwendeka na gwĩtĩkĩrĩka. Toguo Paũlũ akenagio nĩ kanitha wa Filipi. Maũndũ macio twagweta matandatũ nĩ tũkũhoya ũmwe witũ agĩe namo, tũkorwo andũ mena kĩrĩgĩrĩro, tũkorwo andũ maracaria wagĩrĩru wa maũndũ mothe, andũ ahoi Ngai Mwathani, andũ maraikara magwetereire, andũ maratungata arĩa mena mabataro. Ona nĩ tũkwenda Mwathani gũikaraga tũrĩ andũ a mahoya, tũteithie nĩgetha toguo Paũlũ akenagio nĩ kanitha wa Filipi, akaugaga nĩ ndutĩte wĩra igũrũ rĩanyu na inyuĩ mũrĩ gĩkeno gĩakwa na thũmbĩ yakwa. Mwathani, twaririkanana ona tũkĩhoyanĩra tũkamenyaga atĩ twĩ gĩkeno na thũmbĩ ya ũrĩa ũngĩ, na tuonana Mwathani tũgakenanĩra. Nĩ ndahoya nĩ ũndũ wa parish ya Kamĩtĩ Mwathani, tondũ nĩ matuĩkĩte gĩkeno na thũmbĩ yakwa, nĩ ũkũmatũria matoretie na mahotanĩte, o magĩcaragia wagĩrĩru, magĩcaragia kũgĩa na ngwatanĩro njega nawe na andũ arĩa angĩ. Ndahoya nĩ ũndũ wa athuri a kanitha marathime, nĩ ũndũ wa deacons na atongoria othe na members arĩa othe marĩ. We pray, God Almighty, atĩ kanitha ũyũ nĩ ũkũrũgama, arĩa othe megũthikĩrĩria nao nĩ mekwenda Mwathani gũtũra nao Mwathani mahotanaga na matoragia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũrahoya nĩ ũndũ wa bũrũri witũ, tũkahoera kĩrathimo Mwathani ihinda rĩrĩ ũragera ihinda iritũ, tũkaririkana mũtongoria witũ mũgathe, the president and the deputy, tũkaririkana atongoria othe Mwathani at the national and the regional level, county level, nĩ ũndũ wa ũrĩa Mwathani mararuta wĩra magĩtua matua nĩ ũndũ wa ndwari ĩno ĩkuo. Nĩ tũrahoya nĩ ũndũ wa thigari nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mararuta kũrangĩra na kuona atĩ maũndũ marĩa mathĩtwo nĩ thirikari nĩ marutĩka, marutithio wĩra. Tũkũririkana mandagĩtarĩ aitũ arĩa Mwathani merũgamĩte raini ya mbere makĩgeria kũrũa na mũrimũ ũyũ. Othe nĩ tũrahoya ũmagitĩre na ũmamenyerere ona bamĩrĩ ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahoera bũrũri ũyũ, twahoera economy, twahoera ũgitĩri, tondũ Mwathani nĩwe wonire nĩ wega tũkorwo bũrũri-inĩ ũyũ. Ĩtĩkĩra Ngai gũtũgitĩra na gũtwehereria mũrimũ ũyũ. Twahoera mabũrũri marĩa tũriganĩtie ona mabũrũri marĩa me kũraya mũrĩmo othe, Ngai nĩ twahoya tondũ tũtingĩhota tũtarĩ nawe. Ũka Ngai na ũtũrũĩrĩre. Igua mathaithana na mahoya ma andũ aku arĩa marahoya ũtukũ na mũthenya nĩgetha ũtwehererie mũrimũ ũyũ. Twaririkana arĩa arwaru atĩ nĩ ũkũmagitĩra, nĩ ũkũmamenya, nĩ ũkũmahonia, nĩ tondũ wĩ Ngai ũhonanagia. Nĩ ũndũ wa mĩtũnda ya Jesu nĩ tũhonaga na tũratũma kiugo gĩaku igũrũ rĩao na tũkahoya mahonio. Na arĩa me quarantine Mwathani mĩciĩ na facility iria ciheanĩtwo nĩ thirikari, no tũramakinyĩria wega waku, matambũrũkĩrie guoko gwaku no mahonie. Na rĩu Mwathani, economy ya bũrũri ũyũ nĩ ũndũ wa ũrĩa mawĩra mathiĩte na thĩ, nĩ tũrahoya ũtwarahũrĩre na ũtũhonerie, tondũ Ngai wĩna hinya wa gwĩka ũguo. Githĩ tuo ũraugire ti andũ arĩa metanĩtio na rĩtwa rĩaku mangĩhoya na merire mehia mao, Mwathani wĩ igũrũ nĩ ũkũhonia bũrũri. Tũhonerie bũrũri ũyũ na ũtũhũndũre Mwathani, tũkĩhoya ona tũkĩrira. Nĩgetha Mwathani ũtwehererie waganu ona mehia marĩa twĩhĩtio tuohere, no tũhonerie bũrũri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũcokererie na kũrĩ wee nĩgetha tũgwĩtigĩre na tũkwende. Nĩ twahoera mĩciĩ, Mwathani, nĩ twahoera aciari, athuri na atumia na ciana, na nĩgetha Ngai ũke na wĩonanie. Twaririkana arĩa matarĩ na mawĩra, ũka Ngai ũmahe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Andũ arĩa hũtu monekere, Ngai, tondũ nĩwe ũheanaga. Ona arĩa mena mathĩna matiganĩte, Mwathani, mothe tũramaneana harĩ we, tondũ ugĩte, Mwathani, twakũmenyithia mabataro maitũ, nĩ ũgũtũhonokia na nĩ ũgũtũhe maũndũ manene kũringana na ũtonga waku ũrĩa wĩ igũrũ thĩinĩ wa Jesu. Camania na ithuĩ, Ngai, na ũtũhotanĩre no twĩke wega. Tweneana harĩ we o tũkĩmenyaga atĩ we ũiguaga mahoya maitũ, nĩ ũgũtũrũĩrĩra. Na Mwathani, mũrimũ wa COVID nĩ ũgũkinya mũthia na no tũrĩgĩa na ihinda rĩa kũrũhia na gũcokia ngatho. Ĩtĩkĩra gũtũrathima ona gũtwĩka wega, nĩ tondũ twahoya twĩnyihĩtie tũkĩmenyaga nĩ waigua na nĩ wahingia. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen. Thengiũ mũno we ũkũndora na ũgũthikĩrĩria nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa ibada ĩno. Ngai amũrathime na amwĩke wega mwĩ mũciĩ na kũrĩa guothe mũrĩ, na Ngai amwĩke wega na amũtũrie wega-inĩ wake. Nĩ Paul Kariũki. Nĩ ngũkena mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩa tũtungatĩte twĩ hamwe thĩinĩ wa Kamĩtĩ Parish. Niĩ ngũmwendithĩria kĩrathimo kĩa Ngai o tũgĩthiĩ na mbere na gũtungata Mwathani, na Mwathani nĩ arĩtwĩkaga thayũ na agatuĩka maũndũ ma ũtugi. Nĩ inyuĩ gĩkeno gĩakwa ona thũmbĩ yakwa. May the Lord bless you. May the Lord do you good. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Tũkũrũgama na igũrũ harĩa tũrĩ nĩgetha tũrĩkie na kĩrathimo. Once again, aciari aitũ, nĩ twamwendithĩria Happy Mother's Day. Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa kũmũtua aciari na kũmũhe ũigĩrĩrĩki nĩgetha mũhote kũrera ciana. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikĩria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũre Ngai na mũmenyete onake Jesu Kristo Mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩroikaria na inyuĩ, ona kĩrotwarana na inyuĩ ihinda rĩrĩ rĩa mũrimũ, ona kĩromũhitha na kĩromũmenyerera, na kĩrathimo kĩu kĩrokorwo gĩ kĩanyu na nĩ kuma rĩu nginya tene oro na tene. Amen. You are blessed of God. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Nĩ twakinya mũthia, na Ngai agĩtuonanie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. On Sunday we'll still be live, no tũgakorwo twĩ kuo na Ngai nĩ agakorwo hamwe na ithuĩ, so we welcome you. Na rĩu nĩ ũndũ wa pay bill numbers citũ iria ciĩ screen-inĩ, no ũheane, na wakorwo wĩna mũtu kana irio iria ingĩ ũngĩenda kũheana, no ũcirehe kanitha, nake Ngai nĩ egũkũrathima. God bless you. God do you good. Amen, amen.